Thina wa ukui kumana na guthuka gwa barabara mwena wa Kinangofu ukoretwo uri muhinga munene kuri aikari aria aingi ni aremi. Undu uria waia guthira kuona thirikari ni yambikite mubango wa kurekereria guthondeka barabara cia gicigo giki kia ubunge iria ikoretwo irugamite kwa ihinda, aikari makiraha ikinya riri. Tuona ihoya inene muno tondu barabara ino itu ni tukoretwo tukirigwo ka ni ya county kana ni ya national government, no kuringana na ihinda ni tukoretwo twitikitie ni ya national government tondu bareno kuma riria twekirirwo mahiga ni Moi mena mutumia wetagwo Wanjiru iturite yukite gucokererio na gatinga ni ikoretwo riu ithirite mahiga mariko mahiga mau no ihinda ria Ngai ni rirakinyire ratuika riu ni gwika atia ni gwikirwo rami. Irie no barabara ino ni tugikite muno o ihinda tondu ikiraga kagea marima tukaga kumiria irio citu ukona Ngai no kwa maira kwa maguti andu agutindika akuguci matinga riu no tuthire gwetha ngorori ikuite irio ogo ni mundu gutwagwo thibitari ukona barabara ni enjekire riu kagera mathina maingi muno no riu gwikituka ni gwikirwo rami no tuigue twi mbere. Riu maundu ni magukihutha ni tondu gwakorwo na rami ni turihotaga kugurirwo irio na thogora mwega ni tondu gutire na mihinga iri koragwo ikihinga ngari. Hamwe na barabara iria irekirwo rami ni ya kuma Njabine guthie Sasumwa, Munyaka nginyagia Karate, Cobe guthie mwena wa Matundura gatagataine ka ingi kuria kurikagwa ciogo gutema itemi nene hari kugacirithia urimi hamwe na uigithia. Ngona ine toithia muno thiini wa Njabine itu toni gutuma andu aria mena kuria demu mwisho mahotage kumiria nginya iria riao makaumiria irio ciao na nginya ona akuru aria mena kuria ngi marabatara gutwarwo thibitari mari twaragwo hatari na ihinda ria guteanga. Uguo ngona hau hena uteithio muno. Gukinyanirio gwa tabarira ici kurongoreirie kunina kirero kia muingi na kambeini cia miaka mingi cia kwirirwo ni iguthondekwo. Mumbunge wa gicigo giki Kwenya Thuku akiuga thengia wa uguo muingi wa mwena uyu ni ugunikite na mieke ya mawira. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.